finest. Oh yes. Kachonjo kabisa. Tutwarithia na rikia na rurwa kegia na macokio. Wagio. Ni wagiga ati hindi we wagoceire rere-ini hau napo ndipo tu. Mambo ilileta. Na mwimba kujidunga hainaga kilio. Yes. Sasa hata mimi sijui nitafanya namna gani. Tondu hindi wagoceire rere-ini ri. Ni andu mabi. Let me tell you. Yes. It happens by the way. Yeah, it happens. Ona ni urwaigua ukeri horo wa kerekia njira-ini. Na tumaundu twiho ona mwiko akiugaga tumaundu twiho we augaga ndukuona yes tondu ringi na ringi ungigua ona it happens but ona guku guo no guthiaga ta riu ukorwo mutumia waku ni famous there are people who are going to hit on her basically just to yani kutaka kumjua zaidi ogwetanio tu kutaka kumjua zaidi tondu waku edi yes andu ni orunda ngorio na by the way mundu anjirire ngejera let me tell you acha nikwambie Saimoku kana watu ambao ni famous inakuanga ngumu yes ngemuria kwa nini angeja hii marriage yetu sasa imeanza kutusumbua ngemuria kwa nini can you imagine anapigwa simu mpaka for that usiku yes ni nani anampigia ati ni mtu tu anasema haya ati ameamka tu akafikiria tu aseme haya akira mwana goikara riko ri gweka atia it's not easy. It's not. It is not easy. Can you imagine you have a famous wife? Yes. In the tiguo. Na her number all over. Tondu you see nowadays na bona kutinda kuria mundu waruta ku. Now we in the limelight. Yes. It is neither here nor there. I'm telling you. Yes. Haya. Leo ni thaa 10:30. Rocine kiroko ni kana hende mweigirira thaa 4 ni thaa 4 cio tuko ni hende mweigirira na anogetereke ngwire ni wira uria tinda akiruta na ndwende horia thimu nawe wi hau thimu ikarira ukona ni namba agakioya ukaigua hello akiwa hello na mwana wake akaigua hello how are you very well uko namna gani? Niko salama. Naongea na nani? Naongea na Joyce. Nikusaidia aje? Mimi naitwa Kavuru. Yes, Kavuru. Nilikuwa tu nataka kukusalimia nikuishie usiku mwema na tunakupenda sana. We love you very much. Asante. Modozi yale. You tell me. Ogiragire tare ningi 11 mundu nake warikia gukama kana ni hindi arenda gutwara iria ki nderi arika na mundu by the way famous by the way na namba yake ndaheo namba yake ndaheo namba yake 11 yes ona mutokirite 10:30 tokirite wega hello yes I'm talking to naongea na Joyce Daria na Joyce ni Joyce ni jetagwo Kibathi Kibathi yuko gwitũ nĩ gũkũ Magutu. Yes, ukwenda gũteithia atia man. Ndio na ngwendaga tũhoe. Ngwendaga tũhoe hamwe. Nĩ pastor. Wewe nĩ pastor ujagia na gũkũ na nĩ tũkwendete mũno. Yes. Nĩ tũkwendete mũno. Yes. It happens by the way. Acio nĩ arĩa marenda tu kwaria nake tu. Na gũtirĩ ũndũ mũru mena guo by the way. Aca. Ndũĩ mĩkora ndĩrĩrokĩra rĩu. Mĩkora yũkagĩra baadaye. Mĩkora rĩu nĩ baadaye. Kuma thaa 3 cia mũthenya. Gũkũ ũguo nginya kĩndũ ta thaa 2 ũguo. Ona thaa 2 cio tukũ aca. Yes. Nĩ nginya kĩndũ thaa 10. Mĩkora nĩ ĩrakĩreka kamenya rĩu mathaa marĩa mega. Ũĩ. Ya makũhũra. Mĩkora ndĩngĩhũra thaa icio. Ĩrakĩmenya rĩu hau hatirĩ ũndũ ũngĩ we ndũrĩ hakuhĩ. Yenda mathaa marĩa ũtarĩ hakuhĩ. Yes. Na nĩ ũkĩhũra ũkaigua thimũ yakĩrĩra. Hello. Hi. Naongea na Joyce. Ni Joyce. My name is Mike. Yes, Mike. Na kuanga hapa Kiambu Road. Yes. I just needed like 5 minutes of your time. What about? It's just business.
Nothing but business, by the way. Ni mambo yetu ya biashara. Nilikuwa nataka kujua kama tunaweza saidiana. And mimi, I sell vehicles, I sell cars from Japan, and I thought maybe we can do 1, 2, 3 business here and there. And I don't know, probably, do you have time? Maybe. Hata unaweza pitia huku uone venye tunafanya. Saa hizi sina hiyo time. Maybe unaweza, you can call me in the afternoon hours. Oh, in the afternoon hours. Yeah, afternoon hours. Around what time? 2, 3, 4 there. Oh, okay. I'll make sure that I call you. Thank you, and thank you very much for your time. Thank you. Usioreke gwire gikinya thakenda na kuota. Ndu ni mukora. Amune kani yako itukira yadi. Endagia ngari ciao. Kere muito. Ne mutapeli konimani. Arenda kurora uguo ndaga mbica-inĩ ri. Kana uguo niguo mutumia akutitherwa hana. Yes. Arenda kurora. Uguo ndaga mbica-inĩ. Yes. Kana niguo. Thakenda na nuthu uguo gikinya. Akahura. Hello, ni Mike, and we had talked in the morning. Na ukaniambia anaweza kupigia haya masaa. Sasa si uniambie kama unaweza pitia ama itakuwa namna gani? Siwezi pitia saa hii, lakini within the week nitatafuta siku, labda I'll save your number, then I'll call you around the week. In one day of the week, then nitakuja. It's pure business, by the way. Pure business. And since that we've seen that you are very good on social media and all that, we still think that maybe we can rope you in. But we can rope you in. Okay, otuke mawito wako tumaketira. Wako tumaketira. Kaure kabondo kandikitwo hau. Tekereta kiu. Nani na ngari ciake? Aza. Mukagwa igatuika atiri akamenya hau atikorwo na ngari ya mundu ucio ri. Okorwo ti mundu mugi ri. Yes. Magakorwo makiona ikuria gwathondeka kwenja kwa maguta gwetagwo atia ngamia 1. Magakorwo me ngamia 1 ala kũu mbere kana mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia nĩ ũrĩa mathiĩte. Nĩũndũ wa tũdeals tũu twa biacara. Acio matihũraga thaa kĩrĩa ũtukũ. Acio matingĩhũra ũtukũ. Kana odd hours. Odd hours matikorwo mũno ũkorwo mũndũ no ũtuĩka mesmerized. Odd hours matikorwo na kĩrĩa. Acio matikorwo na maũndũ. Acio na nĩ ũkoraga nĩ andũ magũikarĩte handũ makũrĩa njamba ciao, hagĩa mũndũ mũgeni na namba yao ya ng'ania. Ona ũgĩkorwo mũciĩ wone kĩnamba kĩu kĩahũra rĩ, woe rĩ, ũigĩrĩre gũtũ rĩ, mũndũ ũcio akĩiguaga ũrĩa wahihi akarenga. Kũiya. Ũkarigwo yarengwo na ihenya ũguo nĩkĩ. Ebuta beli. Yes. Criminal. Zero bad. Wera idide. Thina ukaga riri. What unto you? We nawe uroka kurumanira na thimu icio irahurwo. Utuikete no warumanira nicio ndu icoka kuigua anga matigaga atumia anga nĩ marahĩtanirie. Ndakuria nĩ wega. We. Hii dunia usikae kama mjinga. Namna gani wewe bwana? Nakuiona mondo ya mama ingiraga. Ukarora. Ni gutura guteithagia nginya ri. Ela oretinda ukugaga maratiganire atiriri aikondu gota kostahimiri thina wari mwaki uri uri riko usingie uko giche tareke nguteithie ngwire atiriri gutiri undu ukoragwo wi mwega manyita gutiri undu ukoragwo wi mwega ta kwaga kurivarai ucio no gundu uria it is going to set you free manyita thikagiriria is droop athikia kirero nacoka kuria kuga ucoka wakiri cia gituma kuu acoka akinya akamekisha ni akuhe program ni ya mahurite athiriri skiza na rimwe atari hakuye bavuri oya thimu yahurwo oya umwiraga hau ati ndie na kuhutia thimu yaku oya takuigwa mundu eta na ndari
umenye urikane rwimbo rũrĩa rwa Kamaru mbĩrĩra nyingĩ cia wendo cie gũkũ Nairobi nawe pressure ũrĩthiaga bara ũkĩmeragia ndawa tũkĩonaga ũkĩmeragia ndawa meria ndawa no ũmenye ũma meria ndawa meza madawa onokorwo kũmeria ĩrĩkũ meria ndawa ici cia nomo ciarega kũruta wĩra andũ metagwo wa tene makũhe ndawa cia kĩrĩa cia kĩmerera meria icio no we ngoro yaku nĩ ũĩ ũma wezi kai dunia etagwo atia mũrata ũcio waku wa gũkũ igũrũ MC ndĩrĩ ona kũhonja no akũhonja na gũthatha akũringaringe na ũguo kohe kĩndũ kũigua to gũtahĩka ũtahĩke niĩ mũtumia wakwa ahũragĩrwo thimũ thaa kenda cia ũtukũ niĩ tũgĩtigana nake aumaga nyũmba ũguo agacoka thutha wa thikũ igĩrĩ atĩ ndacokire kũmenya thutha wa mĩaka 12 kamũndũ kau matũrĩte nako mĩaka 12 nĩkĩ wekaga mĩaka 12 ndũmenye tene jua mapema atĩrĩrĩ mũthuri kaĩ thĩno karĩ kĩ thĩno akĩrĩ gũikara rĩu we ũkĩmenyaga nithikĩrĩria if to drop na ngwĩragwo kaingĩra nginya mbagi ũkarora kana kwĩna manotes karora arĩa mamũhete kandi koya kandi icio kahũra hello sir naona hapa unaitwa Michael Dongo naona wewe ni muuzaji wa magari Kiamburu na nimeona ulikuwa umepea bibi yangu hii kadi kwani alikuwa huko kuja kununua gari unajua wanaume ni kusaidiana unaweza niambia ikuwa ananunua gari na mimi sijui ilikuwa anaweza kununua gari na mimi sijui kama ni biashara nyingine nilikuwa nataka kukuonya na kama ni biashara nyingine ujue kuna watu wawili ambao nimeua juzi. Lakini kama ni gari alikuwa ananunua uniambie. Nija ametoa pesa wapi sababu hana hiyo pesa kwa hiyo aide ya kununua gari. Let me tell you, nalikukwira tha ici. And you take this to the bank. Yes. Kana ndio hikanditie. Kana nduri kihiko-ini. Ndio hikareta mundu mukigu. Ikara ukimenyaga thi uria ikaire. Nawe ndakwira kana mako ya advice yaku reke moe nie ndiri au yakwa ndigutwara to the bank wewe ndika hivyo muvia no yogoka kukora wakora koroka njuria ka advice karia kari hande gatware ru ikwite wewe no yogoka kunjira ogo kwe maratiganire na ngaria maratiganire na ngania maratiganire na no wakwira ati no wakwira ra isu group nigetha mutigani atiriri kai wamenya wo moko coka wikare na wo mocio ati ukimenyaga wo map tene ukumenya tene gutanathuka makiria tiko ndiraria wamenya coka wikete na umurunge omuonie barabara umurunge omuonie no niyo njira maitu ino niyo njira aici njokagira ngeciria kuria ciringie kuma ti uria ngika kuruga mundu mitugo ari mundu mugima ni ukamuikiria 17 akanengera mundu ungi ithatu ni cigacoka na muci ndumenye tene itaraginya thi mundu ucio mambagiririo na igiri ngiri igiri ni kana negerwo ngiri igiri kamwana kau akanegerwo ngiri igiri yes cio kambagiririo nacio ukoneka we ona ndureringithia we we hana itomoko ndureringithia akambata agagwitia inya ndurehura na nduracikithania maraini we nduracika no kuneana ugetio 10 gakaringwo ngo mũgwanja agacokia ithatũ nyũmba yes na maica inaendelea ndũmenye tene he igĩrĩ ici igĩrĩ mwĩre na maitũ mwendwa handũ haya tũtarathie he mũndũ nĩ akeretwo karanja kamũrũko getagwo karanja ndĩronire na karanja endagia ngari Kiamburu ndĩronire ũgatũmĩire 3,000 nĩkĩ mũragũra na gatoro gũtikĩrĩ ngari ya 3,000 Rajita usiposiba ufa utajenga ukuta edi mbona ikale walk
stay woke ona thie utinda hai kwira ati ndugathikiriria ati aiko Safaricom ni mathikagiriria thimu cia nyuri na mutitu wa ino ri no mutumia uyu uracukuma mucara wa mwisho wa mweri ukainukia gwake ri withdraw ona magikwiraga no menya turathikiriria turarekondi katigwo merambo makwiraga thimu yaku no irekondwo nundu wa ihinda ringi rigoka uramenya nucio urathikiriria acio ni marathikiriria gutiri handu mwitainwo matikurehagira kindu matiri kindu mainukagia gwaku na ni marathikiriria thimu iwe hota kuigua mundu igaka kaundu hau no yaga guthikiriria kana wone message uguo hori atiriri mwana ni arĩire ukoria mwana wa ukarigwo ni mwana wa mwana ni arĩire ukarigwo ni mwana wa urorio kari arĩire iko ndurakoma ni gwetha uretha ndohumuka ukahumuka tene ukuhumuka tene message yandike we mwana ni athikiririe mugacoka mundu ukahakunjuria ati ka device kau ndaheanite kari kariku manyue muithikiriria yuyu urauga uguo thikiriria ndie ndimweaga uhoro nigetha mwico mundu akona muoyo riu riu ona ni kaba uyu muthuri na mutumia me limelight-ini nona akorwo muthuri ndari limelight-ini ona hanini mutumia akorwo no ena gukuma limelight-ini eo thimu waguo na guthiaga nayo rimwe riu ona no uthiage nayo eo no yo gathiaga nayo narega ukamwira ni aramenya kiria arahitha arega uthie nayo niki kari kiu arahitha kai mutari kindu kimwe angikorwo aria ni warakwenda gukorwo ni magukwenda ti uru thina ni atiriri agikwenda kai we uramwenda na nikio kirakwira uthikiririe thikiriria nginya conversation tondu reke nguteithie ngwire korwo mundu uria wonire njuki ya mbere yoka yone njuki ya mbere yoka kana igiri ya mbere rioka igiri rionire eherie riu maya mangi matingĩarathire ciana ciake kone areheririo usiposiba ufa apa usiposiba ukuta utajenga ufa aku athikiriria we taro uriugaga uringirio kirathi-ini giakoragwa ngao matiĩkaga ngatia ni ha ureke acio mararia marie hau mundu akwira ngacia thire cia uthiĩte kurora ati naithe toranjũrire ukomborete muciĩ mugunda na guku ni hindi muragethire maembe uratinda getagwo atĩa gakari kau karĩkũ gakari gakendagia maembe karĩkũ kau oko ti probox irendia nĩ njitwarini cio ciendagia maembe kaka cienta ciendagia maembe ũgacoka ũgakora message mwana nĩ arĩire ndauma kũmburuka maembe na gũkũ ithanga athire ithanga nĩ kũrĩa arĩagĩte kũ kamwana nĩ arĩire nigetha rũciũ ndũkanaroke nĩ hega mũno menye wona message ĩyo rũciũ ndũkaroka ithanga gĩkĩroka ũtangĩkĩroka ũrigwo nĩ ciana imwe na irĩkũ icio ũrathiĩ gwethera icio irorio nĩ arũme na kubara kana nĩ marĩire waikara ũguo kũruta wĩra wa bunda ĩtuagĩra ng'ombe maica macio no nginya mũndũ emancipate yourself tarwo ipiũ